Good. Thegio muno makiria haria hothe uri thini wa bururi ona nja ya bururi ni guthina mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire no ya Inoro rucini. Tutire na uruturiyaga kuma guko Communication Center Nairobi. Haria hothe uri ngatho cia mwanya ni guthina mbere na kunyitanira na ithwe. Ni twarikia kumuramura magatheti tuna Njoroge wa Githĩnji ta uria mandikitwo ni aria maciandikaga gatheti ya Nation na gatheti ya The Standard. Gatheti ingĩ yatukinyeria ni muthenya wa rucio. Riu reke tuingire thini wa umemerekia murihire tukiaria uhoro wa woigithia, uhoro wa kuria tungithie kugura migunda kana buroti, kuria tungithie kugura indo njega. Golden Dreams Land and Properties Limited mari thini wa studio matongoretio ni MD wao Fred Kahura. Ti mugeni muno muci uyu no ri okete ni okaga na ndeto ngeni na kundu kugeni kundu kwega tungigura. Ungikorwo na kiuria kana mawoni ni cioke kuhitukira 2248 Njoroge ni akumidehera na mundu ina ya kawaru ta muthuru gweto Gilbes George Wainaina we kuria Seattle America mehuthire nigetha Kahura aigue kiuria kiria ungikorwo wina kio. Good morning my brother na karibu sana Inoro rucini. Good morning to you too, my brother. Uko poa? Niko salama na shukuru. Uhana atia? Ni ndi mwega haria ndireyona. Kuko ngene kwa Ngai. Newe uyu uria ohithaneti. Nacio wa icio ngereke kuhithania. Agacoka agacinyitithania wega. Agatuhe mihumo, agatuhe hinya na makiria mothe ri. Agatuhe thayu. Tondu thayu wa ngona thayu wa meciria ni kindu kire gia bata muno. Ngaigua ngenete muno na ngaigua nyihite muno rucini ro muthi ukorwo nginyitanira nawe oro hamwe na mwiroreri wa Inoro rucini oro hamwe na muigithia wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Ona ngitheka ri na ti kawida yakwa gwikenera nini ndikenagira no hari utumaundu ndirona twaku tukathekia ni mwaregire kwenja tuteru ni mwaturerire thuti nayo ni ndirakiona ni iriku na ifungo tha nayo ni ria ya opulence. Karibu sana. Kuja ni uthomithetio ni uria ni uthomithetio ni kepicha toma lakini unanifurahisha na eroreri akwa ni tukwendete. Thank you. Golden Dreams kohana atia andu aria mukoragwo nao tuti na uru Ngai ni atumenyereire neguo kumare twahingiririe mirango kamugwa kang'ethe wira umenyekanaga na mwaka wa gatatu na thaici twi mwaka wa kana koguo turamba gucokeria Ngai ngatho ni undu wa ikiro iria tukiritie kama uru tukoro tore rugendo ruhuthu no Ngai aturutite kuma ikiro-ini kimwe nginya kiria kingi na roko agituthakaragia o muthenya kana o kimera na kimera because everything is seasonal na no how jire nginya mwirorire mwira atiriri ati maundu maria mothe nginya wa bururi mothe marahanika ri it is seasonal gutiri undu turaga na gutiri ati undu gwitura ni kimera tu thini wa kimera giothe ri ni kuri magetha mega oro hamwe na moru koguo undu wothe kamurekeka thini wa thi na mundu wothe kana ria twarokerio mihumu Ngai atuhe hinya na atuhe hinya aturokerio hinya wake ri atuhe kimera tumenyekana tukuremera kimera kiu na kana ne tukumenyera kimera kiu ntondu magetha mohoro ri no tukameyonera na ndu ucio ni gukorwo ya bata muno koguo njerete mwiroreri kuri mundu kare kama gwaka ng'ethe ugikorwo kwite ngoro na ikureriria kauga atiriri woi ndona Kahura ringi ngaigithia ri ni hinde ni guthira rirathira Tobani nake mwaka uyu kiambiriria riu turorete kunina mwaka ariga atiriri woi ni hari nderegire tubesha twakwa ri undu uyu ukihingika kana undu uyu ungiigua kaite kuhota kana kama gwaka ng'ethe tubesha ria twarike kuingira ri tukagia mihuko mingi ukaigua ng'ombe ni rwarire kama ureke nguire ni kuri veterinary ni kuri andu marihagwo mishara aciari nao makambia kuhura thimu kure micini veterinary ni okire ng'ombe ni ikwenda kuheo ki ng'ombe ni irehire thina ni hindi irenda kuheo mbegu na maundu macio mothe no ndimuri atire ndakai gukua ngoro because thini wa gweterera ri na thini wa kwihoka Ngai ri ni kuri maundu macoka magoka niguo maundu macio mokete ni tuguka harimo Fred Kahura na thengio ni guka kuri angi nao makoragwo na kindu gitagwo mathangania procrastination kana kwĩira amwe mundu akauga atiriri Kahura aranyenderia mugunda for example
Kore makutano murendi atia. Kore makutano ri tuna project njeru muno na jitikiria tukoro tukimenya wadaga tu abe uhutiria uria murendi ne toka hario for example taru murendi atia 530 mundu akaeka mathabu akauga atiriri nie mbeca iria ingiona o mweri ri ne 50 ingigakinya 530 ri akona tego gutura muno ite guikara muno koguo mundu uyu oyaga 50 handu a save akinyie 530 agathondeka nicio aritwaraga gavana wa Ngogoyo nacio bypass akaria mtukaciria tugacinina ne akakihota gukigura ndakahota gukigura tondu arire Kamau wa mbere mundu ucio handu reke ngwire togu akorwo kiugo ucio ni ndenda twariri ucio ukona mathangania mundu uyu ukona mathangania mundu weiraga mundu wona kai tutukai tunini muno na kai tutangika undu kai tutangihota kwambiria thabari ndimuri atiriri kindu kia mbere amba witikie wa keri wiyamuranie na andu aria muracera nao tondu Kamau murata no akuhitithie na murata no agutware wega amumucera na mukundu akundukaga take no umenye na kirotinda itindo-ini cia tendi ndegwatagira mawega koguo wiyamuranie itindo iria cia atendi nigetha riri mundu maku makagirira tondu ungitirania na atendi uri megutunda magikore mako ai ulipata kachwani ai wewe kuja nayo kuja nayo bypass mugathi mukaria mugacinyua o hau watugana bunu acikonere mukanina bia kuona rengi ndukagira kanyamu mundu ucio akinuka kana mwako githira ri akagwa what kareke kurathire hayasa mutumia kia muria ri akadicirorire akambia turugano no ambire turugano ri mundu ucio muico wohoro akambira kindu gitagwo frustration umenye kuraririria gucoka ukare frustration na mundu ucio Kamau agerea gucekwo wega that person might end up being an addict ya urata kana addict ya odo that's why ukora andu cire metonye thini wa drugs magatuka drug peddlers kana mundu cio atuka addict wa njohi kana Kamau akangethe mundu cio akarigina kuinuka gicagi riu mundu uyu ri nigetha tuke hari project kahura ri mundu uyu urona ureira na tubeca tunini na tuo ri mwita Golden Dreams Land and Properties Limited ri muge muteithia ati no mumuyagira tutu tunini o kahora arongoreirie gugakinyia iria taru ndonire thimu thiku icire koguo ni hena handu irera mundu no save tubeca ona ko ni igana mere o muthenya ugacioya thutha hinda rigana ona cie beca cigana ona Golden Dreams Land and Properties Limited ugitwaga namba cia thimu ri ni murathaitira uyu wina tunini yake mundu no tukora kwariria ni ambe oe namba eno ya thimu ya 0718 004455 0718 004455 itemirito inene muno Kamau wakangithe riria atumire kambuni ya Golden Dreams ihingure mirango number 1 ni ati gutigirira ati gutire mundu ukainuka atari rwiga number 2 ni tukahe mundu wothe mweke mundu waneririri na mundu ungienda gukorwa kigithia ni tuhingurite mirango yo kiria fatara ni oke tuikare thi tuone atiriri weri no hote kuhona kiciringi 20 o mweri koguo agikorwo ni malindire kuria twendagia 120 meri tatu Kamau akang'ethe mundu ucio ena mugunda tu hamwe no hote kuhonoka giciringi 30 toru Kamau the problem we have and that one I'll nego hari topic yo twako tukeri horo wigiriri after you get your money in total how should you spend that money wagiru ni kwambiriria tia horo ye go save gutumira mahuthiro toru Kamau agikorwo hago ciringi 20 na wikara nyumba ya 12 you are just living we no gutura gukuthi we no guikara tiga gutura we no guikari uraikaria ni guikari uraikaria ria ni guikari uraikaria ria na we no teri urakinyanga wa Ngai koguo gutire undu waku kagacira because ura wakina pressure number 2 Kamau akang'ethe ungikorwo uraika we na ciringi 20 ri ati entertainment yaku na 15 ri my friend ni urite njira ruwe togino ko to kunyitira kiria keno tugucokia na thutha riu ri kambuni cia migunda muringi na ndiranire kaingita muko kundu kumwe ginya wabici ona maundu manyu ndikuona ni munyitanagira ndeciragia mukoragwo na uthu na ndiakuria mutiko na uthu muri andu mendaine no riu why Golden Dreams Land and Properties Limited iguru wa aya angi guka kwanyu niki haswa kahura
thengi muno Kamau wa Kang'ethe ndo akiuri kiu na kiuri kiu ni gia bata muno kuri mwiroreri na kuri mwigithia na kuri mundu ri wanyitira na ithu ari rita riake ria mbere muno mundu tare wigwe cabinet ya Golden Dreams mundu tare wona Fred Kahura mundu wirire githie kugura mugunda no mundu kioneki giake ri ndona kake gikinyanira mundu wi hau mucie uruga atiriri ni no nyende no ndana tunyo kana ndana rumwo kara kana hihi ri murata wako kana muciari wako ri anathie kuigithia agite mbeca ciake mundu Kamau wa Kang'ethe wanakorwo ari hatikaine ya gukorwo kwao ni kwari no tha ici gutiri mundu Kamau wa Kang'ethe kwao kana aciari yake akorire mena indo no magicoka magithie bururi utacokagwo agicoka agikora hatikaine ya andu aria mahamurithirio ni a mamawe kana maithe maria baba o mukuru kana manyitanire ona kana in-laws cia mucio ucio makimahamurithia makimwira atiriri guku gutire kindu uri na gutire kindu ukegwatira mundu ungi Kamau wa Kang'ethe mutumia wa ndigwa wari na muthuri na mucio wake muthuri wake arikia kohera kana muthuri wake arikia kuhuruka aria makinyitana makiuga atiri guku ndukenjerwo mbue makihamurithia Kamau mundu ungi banduri wahikanirie ahikania ri mamu wake mwira atiriri umenye ru u no nginya wingate na ena ciana agikore na twana tutatu kana twana twiri family ikarathe kiuga atiriri uyo mutumia twendaga tutiendaga toyo riu nginya ugakiriu atiriri ndekihikia mamu wao na niyo kama mamu ne ruta watho tondu ni kuri ndo metagwo mammy's boy hindi o mutumia ni wao nigetha manje tutienda rutani njerwo ri nigetha andu itu manje tutiendaga uhikie toyo ru wakwetagwo Nyambura mendaga u nio maramu nui nike gitumire kimwe mutumia wira wake no akura mata muthuri wake no menye nao andu ingi matiendete uguo mutumia takire wa muhiriga na kadu na muhiriga ri muni ureganaga na uguo tondu Kamau ko ni uratuma sukari kilo ucoke wambie gutumaga kuota ri mutumia hau ambaye gutuma thu no njere aciari aitu please aiko ni wendete mwana ucio waku ri reke aramato ni mutumia wake to na yoro mata muthuri waku na wino horo Kahura thengio it is a free advice riu koguo mundu uyu Kamau wa Kang'ethe ri hau niho kambuni ya Golden Dream yokire yarikia guka ri Ngai atuteithietie Kamau ni director but our super director ri Ngai akireka kioneki kiambiriria kioneki gitwe karathi na chairman na madam CEO tukirani atiriri ithio twana tunywo ithio twanagera ni ate tungikinyia muthia wa mundu ungi mundu acio othe ndagweta mundu anahamurithio andu acio othe mutumia ndigwa ciana cia ngoriai mundu waneririria tungimuteithia ate and that's where Golden Dream yaciarirwo na let me tell you Kamau wa Kang'ethe why Golden Dream number 1 Ngai atutongoretie ati we are the most trusted company thinia wa mundu no igire mbeca ciake na akegwatira kiria aigirire number 2 we don't issue certificates, neither do we issue ballots. We issue title deeds. Ate Kamau wa Kang'ethe wagura na kambuni ya Golden Dream, the best assurance and dora jokagira haha. What do we owe you? Nike ruge gutua title. Number 3 Kamau wa Kang'ethe ri ni weigiririki thini wa wira uyu. Kamau besha ne cito twanegera mwene title deed yake and no amenye ruta istu hindini ria mwisho wa mwaka. I would like tukirikia mwaka ri ni ngare kuthi enjoy holiday tari angi turikaniti na muigithio uyu turuha kiroko kio muthi utare waigithia na ithuĩ no wenda kuigithia na ingi 0718 004455 0718004455 niyo na mbere mundu angihura nigetha ambiririe o hau tugira ni watu haito mijaga na ito mijiganu cia why Golden Dreams Land and Properties Limited reke tuguthuke kuria makutano hendi ugutwete kwaria ndamba gukurenga hanini ni ukundekera makutano ni kimwe nakio na kuhana atia kwina maisha kwina andu ni mundu ni egukenio ni kuo tatwire horo wa makutano Kamau thini wa undu witu ungi wa mwanya ni gutigira ati haria turenderia mwiroreri ni handu hena muturire na muturire wake no wambiririe tondu andu ayo othe Kamau ungi manyito gutwa matariria ri umenye muturire wako no uhate ungi mahitithia tiko twenda kunengera mundu haria angiambire muturire Kamau this is makutano tukaingira keno tukaingira ru makutano ni kuo guko ni eno reke mugure Atlanta Pauline mugure Atlanta America akuone wega tondu nerajuragia kuhana ate ica ikuhe amu ne arenda kuigirira this is makutano this is the interchange ya makutano kagwatha karire ate ai gwatha karire ndona iyo makutano tuigira makutano Kamau wa Kang'ethe
Nĩ nyua cio. Yes. Yes. Kana itigarĩra arĩma. O nĩguo tũharagĩrĩria mũgũnda. Ũmũthĩ njũkire tuonie mwĩroreria atĩrĩrĩ. Before kĩndũ gĩtuĩke kĩndũ rĩ, twambagia kũ? Twambaga kũharĩria mũgũnda, tũgatũma itinga, rĩgatũgũta, rĩgatheria, nĩgetha mwĩroreria agĩthiĩ akore kũndũ kũrĩa gwĩkwega. Kamau, ĩyo nĩ kũrĩa ĩrĩa nĩ mĩciĩ. Hau. Nĩ mũciĩ mwega. Ĩyo mĩciĩ, nona nginya ngĩtire cikũndũ kũu. Yes. Tunzo tuka ni urakiona hakuhe na runa mugundo uyu nigetha twire area ni thukuru St Teresa Kamweli primary and secondary ni weyo Kamweli dispensary ni weyo Ministry of Health lora farafara yo kamu wakang'ethe nefio ne jaga nefio anao kamu wakang'ethe toro uguo the price tu hamwe beire ni 530 size ke Makutano Success Gardens phase 2 50 by 100 re ni cirigi 530 kuri muguri wa installment tajira tiriri tuna mwiroreri kuma hatuona kimuthiururuko ri kinene ri kinya mugundo Success Gardens ri ni haigana atia kana mundu kwenda rigana atia ni ndaika mugwanja 7 minutes tondu kamuoka ngethe thiini wa barabara uramba waingirana kwenda kuingira na Mwea ri ni kilomita 1 tu hamwe ucoke wingire mita 800 guoko kuriko kuorio utana Kenya factory ni ya Rubis he factory hau he barabara ithia Kamweli na barabara iyo ni guthondeko irathondeko ikirora nikio wona ititwo ititwo nyamuno ya ithondeka rami loose chipping icio gataka goto kagoto nikio na ititwo kagoto no menya utana Kenya ru town ni ya Kamweli ha thutha ri nikio diga mita 800 tondu town ya Kamweli ikindu 1.2 ri wogo waku kwa modore wigire mita 300 mita 300 wigire mita 300 ri ukore mugunda witu wa Success Gardens phase 2 Makutano Success Gardens phase 2 kiaga 50 by 100 530 no kure muguri wa cash ri tukamwenderia 480,000 na tondu kamu wakang'ethe ni uitwe nduguri na ni ngutite ri na ni nguthikagiriria ri wanjerie ndikana tonye na murango uyu ngihingura project agikorwo erori ainoro rucine guthikiro ndi mahaririirie ni undu uguo kamu tona ni njiguaga tondu njigua iki matu na ondinde ko mago riu na ni tondu ni njiguite uguo ri muguri wa cash ri ni undu wa Kamau wakang'ethe ri muguri wa cash ni undu wa kwa ri ukumwenderia te ni undu wa nie ni touma 530 ni undu wa Kamau gavana wa Ngogoyo toka cigana muguri wa iyo ni installment muguri wa cash ri ni 480 okay Rekaru because of the governor 048 and who is here this morning hosting director Fred Kahura demori atiri muguri wa installment ni 500 tu hamwe tamura gera 330 na ke muguri wa cash uri okuhura namba ya 0718004455 re tukumwenderia 450,000 ginyana wandikire ni nigetha ndaci andika nigetha hatikana gete he mundu wa rugo uri ungi 450 kuri muguri wa cash muroreri na wakiigwira uhoro ni warengerwo ciringi 30 na ndirerwo ni muraga wa Jimrad ni aroka kugura amu ni kundu kwega ni etekira ni kone biyo kama uno meru kundu kuria umye ni guthaka tondu ukuri mundu andu ori guthe tuigire hari thine wa ikabu-ini kiria ri mundu ngera kwambire mutorire wake immediately tondu hena what are the factors to consider when buying land and it will be another topic, a very good topic. Maundu maria mundu aroraga ri ciana ciakwa no cithii na mbere na muturire. Number 2 no ndikore hatikaini ya ukorwo ati ingibatara banga tufa ingibatara muhu na twana rinde tucia muhu tondu muhu ni kindu gia bata muno na ni kindu kiria gituma mwaki wakane ingibatara rukuru kwina neighbors ne twamona ige muthutha ni ugwatire he mundu nginderi he mundu ngikaira kwina maisha na ni twakiona na gwaketwo micie miega muno na ti micie mugoco kaitona nyumba icio ni handu teguconoka waigerera ugiikara kuo ni kundu kwega arafuta igwe bei 450,000 kuri muguri wa cash inclusive of title deed mulisikia wapi ne nyingi itikathira 0718004455 muri ni etie mafu oro riu because namba cito ci WhatsApp ine
waigira Instagram ne Golden Dreams, waigira Facebook ne Golden Dreams, waigira kuguothe koguo na ginya WhatsApp ugatiriri kuri mundu ri nja wa bururi ndumira kamafu kau nyambiririe thabari 0718004455 he kanyoni karajira atiriri ni murari Malindi yes na he kindu kiega ki Malindi ndugituguthukia kuo Fred Kahura tumenye ni indo iriko ici Golden Dreams Land and Properties Limited matigetie kuria Malindi na tugithie Malindi ri uthu tutware kuo gitwiraga muguri endaga atia muguri endaga kindu kihana atia Thengio muno Kamau Kang'ethe thengio muno mwiroreri ni guthi na mbere gwikara thini wa Inoro Rucine gwire ni twari kure mwana wa Malindi Kamau tweneri hatukira andu tuguthie Malindi and that's the Malindi that is JKIA ni mwashuka ni twashuka yes etagwo Golden Dream 001 mumana Dreamliner yes tumena ngerea ndege tigo nderoga icinene 00 Golden Dream 001 Dreamliner iyo sino mugunda nikuo guku Kamau Kang'ethe na gukundu gukuri na kare green atia ni kwega muno gwa kurima ni kwega muno gwa guikara na ni kwega muno tondu o nugo cumbe Kamau Kang'ethe ukuragio ino mia Kamau Kang'ethe cumbe ukuragio ta mucere aya cumbe uko na vidimbui uhetagiririo na kahitiririo umukaiga mai mau hau aya juga cumbe wajagwo irema-ine aya tareke ngwire na kungitie kure acio nio marakaraga muno tondu cumbe no guthukuthukaga acio mona mbura makarira we uri ona mbura ugakena acio mona mbura makarira tondu ni hathara ni akire hathara kurio koguo tozo tukamatwara iria-ini nikuo guku na kiege 50 by 100 ri turamendire 150,000 girigana ya 50 icio na dikopageini icio dikuga matinirio girigana ya 50 50 by 100 50 by 100 100 by 100 ri giri magana mere ma 50 that's usually quota igire serega ukamagana matatu niki tondu kwa kumenyerera you see because ugecerera mucerera mukondo akondo kagota ake riu ingemenya no wambire kunjira gacira kau niki itana mera giri magana matatu giri magana mere ma 50 kuri muguri wa 100 by 100 no kuri muguri wa cash ri there is always an upper hand ya tiriri muguri wa cash keki ya 50 by 100 ri yetigirigana ya 50 tukumare gigana ya 30 muguri wa cash keki ya 100 by 100 ri yeti 250 tukumare cigigiri magana mere na Kamau Kang'ethe ri thini wa maundu maria murori aroraga ri methi ni wa mugunda utopetikaniriye kindu kia mbere ha hena Bora Imani Primary School hena thibitari oguko mugunda-ini turaria ri ni twakite wabici thini wa mugunda-ini number 2 thini wa mugunda Kamau Kang'ethe ri aria magurire phase 1 ri mena taito na mabetie gwaka number 3 thini wa mugunda uyu ri ni kuri andu marakoria bareki Kamau Kang'ethe castor seeds niwe producer kindu gitagwo castor oil na castor oil ri ni kindu kimwe kire kina mbeca muno thini wa bururi witu oro hamwe na nja wa bururi Kamau tutingihonia thoko ya bareki and let me tell you the county government ya kure mwana wa Kilifi ni tigiriria ati ni athondeka mieke miega and let me tell you riria atongoria maigira thini wa bururi tigaru thaici mabaya politics na ni hindi ona matinete hinda riria twandikanire nao ri Kamau Kang'ethe one of the things is to ma mundu acagurwo ri it to support mundu cio akuhire kura yaku na gutigira ati nake ni ateithika na muture wake no wakinyuki thira akuhe wira koguo akuhe wira amenya atige no akuona ngari ndungu kiria no ikara wega no agia mortgage cara ni mwega you can call in one kamuciene kega ni akuhe mahinya make ni akuhotithia we nawe ri wagirirwo ni gutigira ati nake ri utanauma hau ri utanokirigite utanambia siasa ri utigire ati nake no wacenjia muturire wake and one of the things that Kilifi County is doing na niti governor ndahurira ndefe twari maundu mari me ground ni kwa Gideon Mung'aro ucio ni wigiririki witu wa kwaragia maundu mari me ground nigetha muroririe githie ri akamenyaga atiriri ha ndiratwarwo ri andu aya mathiriukire tondu Kamau ni kuri andu meguoya na ati mugunda ucio ri ndahota gutwarwo kundu kugukumira haro you see na neguoya mwega let me tell you ndukanetigire kuria na ne kuri mundu nginya roritire ingicoka thi ngakora mugunda wakwa nduriho let me tell you and this it is to clarify mugunda wa Golden Dream wa Malindi Precious phase 2 re na phase 1 na phase 3 re mugunda ucio wina title and it has a right to deed already ginya mafu wathirikaine yoikaine ati mugunda ucio ni witu Kamau Kang'ethe the neighbors are very hostile
we have very good neighborhood kamwa kangethe ndaiga kundu kuu ni kwaga muno nginya gwa kurima neighbors ni agakana muno kana woigate ndaiga ndaiga ni ahoreri ni ahoreri kana hostel ni kuga ni megwe nikyo ndauga tucoka gukorwo tuthingirerie kiria gukorwo na hostel neighbor ni mundu tari welcoming we ni mundu ina njogo matatheria hau wega ni neighbors calm neighbors ne runo atheria Ego muno my brother ndo akonungaga ndigacokerie ngu neighbors ni very calm na kuga ni very calm ni kuga atiri they are very welcoming na neighbors ni maguteithagirie nginya gukuonia atirire kundu ugure guikaragu tondu umenye taru ngioka guku gwitu central ri ni kuri mikarire ya uri tuikaraga uri tuturitaga ciana family uguo tutihuyukaga maundu macio ni makuonagia na kule sababu kule ni Malindi kule watu hawana bara na pia hawana haraka ya maisha kule kuamka ni saa 3 asubuhi ndo tiga kumeka ogwo muno matiga kuhure eno no ni kundu kwega ndiga atiri ni kundu kwega ni kogwo matiro na mathamo ma ngui they are very welcoming by the way so tubukana ciringi 50 wabukana ciringi 50 ri imwe kuomu ukegwatira tigiti waku wa ndege kamwe kangethikirie murego kwa kiyuri netiriri ciringi 50 ri gacoka hihi ngorwo ati ni ciora aca itheki atikia girigana rimwe wa 50 kogwo wari ha 50 ri watigari ciringi girigana rimwe iria we about the way on ni hari tagitwara andu it is the same as it is free no ni hari twakira andu marorogane JKA tukimatware kogwo obukaga ni ukiona ni seriousness yaku yes no taru kure mwana wa makutano ri kwe twako tukigura muthenya wa Saturday it is free we urafatara gukaruiro BD house gorofa ya gatatu urafuta kuhura namba ya thimu 0718 004455 0718 004455 otwire kuriori na tunigetha ukaha thini wa office itu twambiri thafari ya ndageka itira twetikeria guthie muno reke tutirihe na baraka yes naru tumahuka mwaka ngethe tuma kure mwana wa Malindi Precious Gardens kure ndaigo urabuka na ciringi 50 tukagira kure mwana wa Matu Baraka Gardens phase 3 Matu ethini wa farafara ya Thika Garissa Highway number 1 muroreri gitumi ya kwenda kana ngwire kuguothe itumi cia kuigithia muci wa Thika ni proposito otre are muci wa mbere thini wa gicigo gitu gia gitaro giki gia central gukoro are city ya mbere thini wa gitaro giki gia gatagati muroreri thini wa muci wa Thika expansion ya yori thini wa Thika Garissa Highway wona wa komera farafara yori umenye gutiri handu rahutia tiri oigira muci wa Matu niyo town ya keri nene after Machakos town thini wa Machakos County jere tiri muroreri ati thini wa undu kana thini wa hari athi kuigithia ri gutiri handu kamwe kangethe muroreri arahutia tiri ino niyo Matu tuna Matu level hospital kireto ma muroreri githie ni kuno ugitari ni wocio nyobena niyo yake tona mahiga ma gucongona gathanwa maria mahana githundo this Traveler Street Resort kama ucio ni mukawa munene muno ugo material cia gwaka ciekuo kwa wingi siko kwa wingi mukawa munene ucio kama wakangethe mugunda witu gutiri handu rahutia tiri iyo ni rami mugunda ru ukomeire rami ino gukomera rami imelalia rami nugu ucio tigo kuheriria ni metha mugunda ni metha inu mugunda uhano uo ni metha ukomeire hau mundu ni metha ikomeire rami mundu ino ndamiona ikungenia muno kiege 50 by 100 ri tukamenderia 389,000 kuri muguri wa cash na kemogoro installment ri tukamoderia 450,000 arafatara kuna namba ya 0718 004455 tareke ngoria kiuria kahura tondu no watu twara Matu na Matu watura neighbors ni hospitable emundu wajira neighbors ni hospitable kuria mwana wa Matu ni watu twara Matu ni watu twara Malindi ni watu twara Makutano kondo guku gwethe ndiregwa bei ni tofauti no githimi kia mugunda ni the same bei no mutuaga kumana nake tokerekia na uge horo
wa mbere bei etuagwo na haria kindu kiri number 2 uri ugurite kindu kiu Kamau ngirathi no wona wa migura aikwa migura ciringi 10 wagio no ukorwo ugithondeka baita thini wa ngirathi no yuka gukwenderia inchi tisha ciringi 10 ngirathi cia Inoro kahura ngirathi no ya Inoro ni ya ciringi 500 imwe ndaheana example on example kwa yanaga nigutheria ketheria hau Dabira, for example, Kamau wakagethe ngirathi no ciringi ke 10 example but actual price ya ngirathi no ri ya Inoro ri ni ciringi 500 one yes hau ni wega gutheria nake uri wendi ciringi 500 ri ndagurite 500 agurite meri agurite kana mana ma 50 kindu kia mbere kire gitu ona kindu kinini kindu kire kia mbere gituaga bei ri ni location ya kindu kiu nice number 2 Kamau wakangetheri ni neighborhood no ri handu hau hana number 3 hindre yothe urahe kindu bei ri ni gutigira atiriri ni urathaitira ni urathairira ucio uraguciria okia gure kindu kiu tondu Kamau wakang'ethe price tag should yagiro ni gukorwo igitwarana na kindu kiu urendia ungikira kindu giki price tag yakio ri taru thimu yo yaku ungikira price tag yayo ucoke wikire ya Jamal bei yayo cingitwarana tondu nayo ukukora atiri kamera yayo ri ni imuhiukire wayo we iguru muno no iri imwe no ri ongiri ni kidogo koguo ri bei ri yagio no gutwarana na kiri urendia na nikio rigwa atiri mugundo komeire rami kure mwana wa Mature ni ciringi 389 na wa muguri wa cash na ke muguri installment ri ni ciringi 450 kure makutano ri turendia 530,000 no kuri muguri wa cash tukamondere 480,000 no offer ya muthenya wo muthiri muguri wa installment ni ciringi 500 kana tuge 499,000 na ke muguri wa cash ri ni ciringi 450 wera makahura eyo bei ni hiyo yes kwa guothe maridi bei ni njega matu bei ni njega na kuria makutano bei ni njega tugaga netiki second thate ugio horo no turirikanie namba ya thimu na Saturday turathie ku yes thengio muno muroreri we wanyitana na ithwe rucini ro muthi na we turera uke wigithie tondu ihinda ria kwigithia ni riri na ngwire ati ohoro wigie ira ni muhetuku umuthi niguo tu uri naguo ni githondeke rucio rwaku no thondeke umuthi waku rucio rutithondekagwo rwakia ruthondekagwo na muthenya wa umuthi ngwire ati riri itikira kwigithia ihinda riri nigetha njiarwa ciaku cigakenagira matuko maku ma unyinyi ni amu ukuru naguo uriaga withi muthenya wa Saturday ino tugakorwo bathi ciothe na ngari ciothe andu tugacemania kuri mwana wa Ruiru tugakorwo tukomeire barabara ya kuma Ruiru tugathie thini wa barabara ino ya Thika tumetaga Thika Garissa Duokareje ino ya Sagana twakinya keno tutanakinya tutiguthi Sagana oha makutano mamwe makutano junction ri twehuthire interchange twigire mwana wa makutano ri kilomita imwe tu tucoka tugire guoko gwitu kuorio tugakorwo tugikwenderia mugunda wa Makutano Success Gardens phase 2 ora twakorwo tukirugura muthenya wa Saturday na turakwira bei we wahura namba ya thimu ya 0718004455 wahura namba ya thimu ya 0718004455 wahura thimu iyo ri twagutwara free of charge no wetie mafu kwera na beo ya 0718004455 todo ena ginya WhatsApp gucokerie ngatho muno na areme kwenda guthie mwana wa kure mwana wa Matu twamwira ona no hore na beo ya thimu mweri tariki 5 ri twako tugithie kure mwana wa Malindi kogu no ike booking ya kuro riu nemu ni weekend iri igi nigo twako tugithie kure mwana wa Malindi kura book na ciringi 50 na kia gya kundu ku tugakwenderia 150,000 book with 50,000 tugutware na ndege asante thengio muno Kamau wakang'ethe ogie na muthenya mwega muthenya wa kirathimo na njokeri aigithia othe ngatho ni ona ndauma haha guthi kumatungatira kure wa mwana wa ofisi na ngucokeria ngatho na ndawa murathime na ogie na ihinda amen ona we Ngai agutongoria na murathime na moraramirie mihaka na ungeithiria andu othe a Golden Dreams Land and Properties Limited. Thank you very much. Asante sana Fred Kahura MD na Karamu Kau Tigire Njoroge mundu roikere hau ni atiga Karamu Karamu Kau Tigire Njoroge wa githiji kau ka Golden Dreams. Thengio muno Njoroge oka mwina ndagitari Ani Kamuge mututhomithie uhoro wigie ugima wa mwiri amu mwiroreri
nä njugaga na ngacokera ona mugeni ta Kahuroka nä acokeraga atä tita guku kumagwo tondu guku ngiuma guku ngiuma Njoroge nä akå mwä roka thank you man.